Andu akiabu muriega. Muriega rege. Reke tuone ngeithi cia baba. Na muamukire ngeithi cia muthuri uratwae na akiwitagwo Uhuru Muigai Kenyatta. Twachokia ngatho ni tondu wa inyuĩ guka guthikĩrĩria baba akĩaria. Na ni turachokia ngatho ni tondu wa hau tukinyĩte. O mũndũ kura igĩikio harĩ harĩa twaikirie. No gũtirĩ mũndũ waikagia kura agĩcaria thĩna. Gũtirĩ mũndũ waikagia kura agĩcaria mwana wake ndagathiĩ thukuru. Ona gũtirĩ witũ waikirie kura agĩikĩria kambuni. Harĩa hakinyĩte no mũndũ ecoke ndeĩte kamũcemanio ne rũgendo rũrũ tũrathiĩ nĩruo twacaragia na kura citũ kana nĩ rũhĩtanu. Tũthiĩte mĩcemanio ĩtanyihĩte 16 thĩinĩ wa Kenya ĩno. Na rekei ndĩmwĩre ũndũ ndona wa magegania gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrĩ tũrarũmĩrwo nĩ borithi tiga gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Kũrĩa twarũĩire wĩyathi wa bũrũri nĩkuo wĩyathi witũ wambĩrĩria gũka kũnyinwo na kuonania mbica ĩtarĩ kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa Kenya. Tuma na andũ magũtwetereire banana twagirio nĩ andũ arĩa mahinga barabara cia gũthiĩ na kũu. Ona haha tuoka tondũ nĩ tũĩ njĩra cia gũkũ. Ona kũrĩa tũrathiĩ nĩ tũgũthiĩ tondũ nĩ tũĩ njĩra. No nĩ tũmenye atĩrĩ wona mũrũ wa nyũkwa akĩenjwo harĩ ũngĩ werekeirwo. Kaũndũ gaka tũrona rĩu gaka ti kaũndũ kega nĩ ũndũ wekĩkaga 1992 na mũndũ ũrĩa watũteithirie kuma hatĩka-inĩ ĩyo no Raila Amolo Odinga. Na rĩu hau to wakinya rĩngĩ nowe twĩroreire igũrũ atwehererie ũgwati ũrĩa tũrona wĩ mbere itũ. Mũtũrĩre nĩ ũritũhire, mbeca ciarĩ ciũke Kĩambu itiroka na itigũkinya. Ciana ciria ciathiĩte thukuru ng'ongo iria nyingĩ nĩ kuma matũra marĩa marema ithuĩ ithuĩ Mount Kenya. Ithuĩ nĩ twaikĩirie baba kura, kura itanyihĩire 2,600,000. Kĩu nĩkĩo kĩragirio kĩmenyeke nĩ andũ arĩa angĩ thĩrĩa angĩ andũ arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa Kenya matikamenye atĩ ona gũkũ kũrĩ andũ maikĩirie baba kura ona magĩikagĩria ũrĩa ũngĩ kura. Ndamũhoya na ndamũria mũndũ ũĩ harĩa bũrũri ũyũ waumire atĩ wonekire nĩ andũ gũita thakame ndũgetĩkĩre ũndũ ũyũ wĩkĩke tondũ nĩ mwana waku wekĩrwo thĩna-inĩ. Kuona tũkĩhingĩrĩrio barabara thĩinĩ wa Kenya thutha wa mĩaka 30 nĩ ũgwati mũnene mũno. Kwa hiyo mimi nawaomba na wasihi ũguo mũraigua tũkĩrwo nĩ baba nĩ maũndũ marĩa tuonete na tũkaigua kũrĩa kũngĩ. Mwĩta ũcio ndagu wa mweri 20 umĩra na ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo na njĩra njũru. Ũmenye wahũthĩrwo na njĩra njũru ũgakorwo ũrĩ wiki. Na arĩa nĩ tũramera atĩrĩrĩ ona thigari iragũra mũtu o kũrĩa tũragũra. Ciana ciao irathiĩ thukuru o kũrĩa tũrathiĩ. Tũgĩteithia mũndũ ũtarĩ na hinya ona mũthigari nĩ waho ndagetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru. Kwa hivyo mimi nataka kusema ni asante sana kwenyu. Mmekuja mmepokea hawa viongozi kutoka sehemu zote za Kenya hii. Sisi watu wa Mount Kenya na hata Kiambu, sile chinda ambazo ziko kule Kisumu ndizo ziko hapa. Na ndio tunaungana na wewe baba kusema ya kwamba hii tarehe 20 tuko pamoja na wewe na tutakuwa na wewe. Hakuna kama baya ni baya, kama baya ni baya. Matibara kwereire hawa mthenya ũrĩa ũngĩ agĩtũrũĩrĩra iguacia ciumire na kũgũkũ twaumire kũ iguacia ciarigwo matibara thikirwo agĩtũrũĩrĩra aya nĩa maratũhingũrĩria barabara gũkũ. Tũmenyerere twarekeria kaũndũ gaka, twarekereria ũndũ ũyũ ũkũrĩra na ũnderie. Haha tirĩ kĩndũ tũracaria ithuĩ, tũracaria kĩrĩa gĩacaragĩrio ciana citũ. Na nokĩo gĩatũmire maithe maitũ matukuĩre gĩthaka na tũtingĩtĩkĩra ndeto teno. Na waomba na wasi mũndũ nĩ ecokie ka hatirĩ mũndũ ũratũrĩmĩra. Na haha tũrahakũrwo gĩũteti kũhakũrwo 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 tũrĩcaria gwa kumĩra twage. Nasema ni asante. No mũndũ ndagaikio ĩro gĩkara iniũrũ nĩ kũrehaga thĩna. Wacha tumsikize mheshimiwa Kalonzo Musyoka kabla ya vijana. Tuko na vijana, tuna anake haha aitu atongoria rũciũ, masenators mari haha